Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria tabarira iyo, minista wa ugima wa mwiri guku Nyandarua Francis Miringo augite atumia aria mohete nda riu ni mathengeirio murigo wa guthiaga thibitari-ini wa JM Kariuki Ol Kalou gwetha motungata matiganite kuona ruhonge ruu rweru ruri na macini cia kiriu. Thibitari ino kuringana na standard iria thondeketwo ni ya kirathi kia iguru muno. Gutiri facility teno kana thibitari teno itura riri kana neighborhood ino na ni thondeke na macini cia goro. Undu ni turona ni undu mwega tondu ni policy ya thirikari iria tongoretio ni wa governor kugeria gukinyiria services kana motungata ma goro maria magirire ma andu aitu guku Nyandarua. Augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua iri na mubango wa kugacirithia motungata na miako thibitari-ini citiganite, ruhonge ta ruu rukirigirirwo kuhingurwo mwena wa Ndaragwa, Kibibiri, Kinangofu o hamwe na Njororoko. Andu aria aitu mariukaga guku services iria marikoraga kana mari heagwo ni services iria makenagia. Twina staff aitu aria matrainitwo na matitrainitwo guku, matrainitwo nginya in Finland nigetha mahote kuhe andu aitu services. Murugamiriri munene wa thibitari ya Tumaini Miriani Bao augite ruhonge ruu ni rugukorwo na uteithio munene kuona o mweri ni mamukagira atumia matanyihiire 90 aria mohete nda, o riri ciana citanyihiire 26 iria ciciaragirwo kundu kungi cikoretwo cigitungatirwo kuu ciumia 6 thutha wa guciarwo. Tieno kuringana na mwakire wayo na indo iria ciukite guku, indo ici ciothe ciumite kuma bururi wa Finland, na training iria tuhetwo ithuĩ ta arigitani a Tumaini, tuhetwo training ya kirathi kia iguru gia kuga ati mutumia wothe kana mwana angioka thiini wa moko-ini maitu twina uhoti kana umenyo wa kumenya uria tubatie kumuteithiriria. Koguo ni kuga atiriri nginya atumia kumatuma kundu guthi kundu kungi ndio tukunyihanyihia na othe mahote guteithika. Indo iria ciothe cirehetwo guku ni undu wa utungata ucio na wa kirathi kia iguru. MCA wa Kanjuiri Thuo wa Gacino augite ruhonge ruu ni ruguteithiriria na njira nene kunyihia muhatikano thibitari-ini wa JM Kariuki na oho kugacirithia ikiro cia utungata kuri atumia aria mohete nda. Nitucoketie ngatho muno ni facility ino ya maternity tuhetwo guku itura riri tondu tutirari nayo na riu nituri nayo na ni kuhota gucafu matura maingi andu aingi a itura riri ria Tumaini, matura maria marigiceirie ta na guku Mirangini na guku Kang'athia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.